Nduma yarĩkia kũingĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũraiga onjoria na aikaria matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kĩagago kĩnene, kuona atĩ nĩguo ekinaĩ maroya kanya gaka na kũingĩra mĩciĩ-inĩ oro hamwe na matuka ma aikari na kũmaiya. Mũingĩ na makĩria onjoria no hathara marathiĩ na mbere na gũtara kumana na ngero ĩrĩa maratũngio nĩ ekinaĩ na arĩa maraingĩra nduka-inĩ ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũiya, ũndũ ũrĩa ũraiga aikari na ciũria nyingĩ kuona atĩ maraingĩra nduka-inĩ iria nĩ cia M-Pesa. Kũringana na mbica cia CCTV, gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩkĩo kĩrakarĩtie aikari aya, na kũrĩa ekinaĩ mahobanĩirie buroti ĩmwe mwena wa Ematex na kũiya laptop na TV nyũmba-inĩ cia andũ. On the eve of first nĩo tweirwo nyũmba ũtukũ twĩ toro, na mũici ũcio nĩ tebangĩte biũ tondũ kwendaga tũhuhĩrĩirie na akĩhota kũingĩra nyũmba na agĩkua TV, agĩkua laptop na agĩkua thimũ. Rĩu kĩroko nĩo mũndũ okagĩra around 6. Hau nĩho ndaiguĩrĩire actually 6 nĩho ndaiguĩrĩire na realize something is amiss. Nĩho ndokire tũkĩacira na the management of the plot. We reviewed the CCTV. Nĩho twacokire kuonaga what happened. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kwĩyumĩria na gũikia mateta mao magĩkũmithia maabitha a borithi na arĩa maugĩte atĩ nĩ maragondera wĩra-inĩ wao. Makinya-inĩ manini taũni-inĩ ya Kĩrũgũ, ekinaĩ maronekana mbica-inĩ cia CCTV makĩingĩra nduka-inĩ cia andũ na kũrĩa maratabania tharĩkĩra na mũico kũiya indo iria ciĩ nduka-inĩ ĩno. Aikari aya maugĩte atĩ gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa mbere kĩa ũici, kuona atĩ nduka ingĩ gũkũ nĩ ikoretwo ikĩiywo ĩndĩ gũtirĩ makinya maratacũkio. Ũici ũroka mathaa ma ũtukũ tondũ maũndũ maya mothe magĩkĩka gũtirĩ mũndũ arakorwo akĩmenya. Kũraiya ũtukũ rĩu kĩroko nĩ ũrokĩra wakora nĩ gwĩkira ngero. Maabitha a borithi marauga atĩ nĩ mamũkĩrĩte makaya ma aikari na nĩ mararũmĩrĩra na ekinaĩ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.